Ken wa Kũraya rĩrĩ mafans ake makoretwo mena ciũria nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ Ken wa Kũraya going missing on Inooro TV. Matikoretwo makĩmuona for more than a month now, na ndeto igĩkorwo igĩthundũka atĩ there could be atĩ Kena Njambi Wanjaũ co-host wake ũrĩa maragĩthomaga mohoro nake, it could be that they left Inooro TV. No nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. Ken wa Kũraya kana Njambi Wanjaũ matimakorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩno, no Ken wa Kũraya nĩ arĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake kũrĩa arĩkĩtie gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yatiga mafans ake mena ciũria. Ken wa Kũraya akĩonekana gũkorwo akĩandĩka mũndũ ũmũrakarĩtie mũno, na Ken wa Kũraya akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa augĩte atĩ mũndũ ũcio nĩ akorwo akĩmũrakaria mũno. Mũndũ ũcio agĩkĩonekana gũkorwo agĩtharaũ Ken wa Kũraya, na Ken wa Kũraya agĩkiuga na gũkorwo akĩmwĩra atĩ Ken no akorwo akĩmũhũthia, Ken no akorwo akĩaga kuona wega wake. No Ken wa Kũraya agĩkĩmwĩra atĩ hena arĩa mendete wĩra wake, hena arĩa mamũtambũrĩte, hena arĩa mamwendete, na mũndũ ũyũ ũmwe gũkorwo akĩnyũrũria Ken wa Kũraya. Ken wa Kũraya agĩkiuga ndegwĩtĩkĩra ona hanini mũndũ akorwo akĩmũhũthia, na agĩkiuga nĩ amũrakaria mũno, no ndegũkorwo akiumbũra nũ, ndegũkorwo akĩandĩka rĩtwa rĩake. No Ken wa Kũraya nĩ arĩtie ena ruo na marakara maingĩ mũno, na gũkorwo agĩkĩmwĩra atĩ matikũrũa, ndekwenda mbara na mũndũ, no agĩkĩmwĩra atigane na maica make tondũ kũrĩa aumĩte nĩ kũraihu, na there are people who really value and love him, and this person should stop being jealous of Ken wa Kũraya's success na kũrĩa Ngai akĩmũrutĩte. Na Ken wa Kũraya agĩkiuga atĩ usipigane nami kwa kudura ya Mungu kwangu, ila itafakari safari ya maisha yangu nitokako hadi nilipo sasa. Wanaonidhamini wapo na utandu wa wivu umekuziba kuona wema wangu. Umenikera sana, lakini kukutaja jina ni kukupa hadhi usiostahili. Tajirika kwa hali zako. Ken wa Kũraya clearly akĩonania gũkorwo arakarĩtio mũno nĩ mũndũ ũyũ arakiuga atĩ ũmũtharaũrĩte na agakorwo akĩgeria ta arokĩrĩra Ken wa Kũraya, na Ken agĩkorwo akĩmwĩra atĩ ndegũkorwo akĩmũtanja aca, but nĩ akorwo akĩmwĩra nĩ amũrakaria mũno, na agĩkĩmwĩra atĩ he or she needs to stop worrying about Ken wa Kũraya's life kana success, tondũ Ken agĩkiuga ametoka mbali, na agĩkĩmwĩra akĩhĩnjio nĩ make atĩ tajirika kwa hali zako. Arĩ ndũmĩrĩri Ken wa Kũraya arĩkĩtie kũrekereria ĩrĩa mafans ake magĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, magĩkiuga even though matirakĩmenya nũ ũyũ warakaria Ken wa Kũraya, they are in support of Ken wa Kũraya, magĩkĩmwĩra gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũgirĩrĩria irathimo ciake, na ona ũyũ wakorwo akĩrakaria Ken wa Kũraya onake ndangĩgirĩrĩria irathimo ciake, tondũ kũrĩa aumĩte nĩ kũraihu, na he is headed for even more greatness. Mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũsupport Ken wa Kũraya after he shared this message. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.